thiire ya mundu yothe no mĩerekereru we akĩmĩona no Jehova thima ngoro ndũa ngoro hami nĩ mũiyũrania mwĩhoki ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ ngoro reri-inĩ muoyo wa mwĩrĩ no hĩndĩ ũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake ĩthite na haraganie magego rĩrĩ rĩngĩ no irĩrie hamarĩtwo makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ. By the way, rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rũrĩtwo nĩ Kambũri na ũngĩenda skiza ya rwĩmbo rũu ngwĩraga ũthiaga kwa message ũkandĩka rĩtwa skiza ũgacoka ũga space ũgacoka ũkandĩka kodi ĩyo ya rwĩmbo rũu na kodi ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ 71 84 na 822 ugatuma kwĩ 811 gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live na ngũraga gũgũtirwo ndũ ũngĩtwĩkaga kũgathĩrĩria Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandu na ndahana mũndũ wa thĩ atemaga njĩra iria-inĩ ciana ciake cikagerera gũtiramakania njĩra yaku iturĩte na njĩra ĩrĩkũ no amiteme nĩgetha we ũgerere ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka tũmathĩna twaku nĩ tũnini mũno ahũnagia arũme 5,000 gũtatarĩtwo atumia na ciana na ũgatigara irio ikabu 12,000 nĩ ũrĩa marire mahũna o gatagaku goiki tu niko agĩrĩmwo nĩ gũkũhe irio we na bamĩrĩ yaku nayo na ciana ciaku nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandu gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga ngũrehagĩra agenia mĩthemba mĩingĩ agenia gũkaha tũgacanjamũka tũkahunjia ũhoro ũrĩa mwega kwĩ hĩndĩ ya comedy kwaria maũndũ tũkenete ngoro citũ ciĩna mwĩgangaro na kwĩ hĩndĩ tũkaga tu tũkaria tũhoreire rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo matũgũmĩire kana marĩa matũkoraga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia kana mũirĩtu mũnini we nayo canjamũke gũkũ nĩ stress free gũkũ tũikaraga tũcanjamũkĩte gũtiramakania maũndũ marĩa ũgerĩire na kũu no rĩu wakinya hau ũkamenya mathĩna maku nĩ makinya mũthia tondũ gũkũ tũrongoragia Ngai ũrĩa ũninaga mathĩna magakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Rĩu ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri mwĩre marĩtwa maku wona wamwĩra marĩtwa maku rĩ na kũrĩa umĩte rĩ na nĩkĩ wĩkaga rĩ na kana wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku rĩ hau hangĩ nĩ ngũkũrora tũgwĩka mũrĩega eroreri hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pauline Muthoni. Pauline Muthoni nyumĩte Gĩthũrai gĩa 45 handũ hetagwo Progressive harĩa Pefa hau ũguo Pefa ũingĩrĩte na gabara gakarekerirwo na ũthiĩte ya loft hau nĩgetha ũthiĩ umĩrĩre Mwĩhoko primary hau rĩu nona nĩ njũĩ na kũu ũcoke ũthiĩ na gabara kau umĩrĩre Fountain exactly waumĩrĩra Fountain wambate na Mwĩhoko tũthiĩ kanitha na hau by the way handũ hetagwo Mũmbi ũngĩũria kũrĩa Kambũri mathomaga rĩ kaĩ kanitha ũrĩa mũthaka biũ hau wa Kũrinũ karĩ wa Kambũri nĩ gwa Kambũri no ũgĩũkage ndiũkaga wĩ mũhiku nĩ ndĩrahikĩte no ndĩrauma nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũhana na kĩhiko kĩu ngwĩciria kĩrarĩ kĩa ihinda inyi tondũ uga nĩ ndĩrahikire na ndĩrauma ũrahikĩte ihinda rĩigana atĩa almost like 1 year mwaka ũmwe wĩ Mũembu my dad nĩ Mũgĩkũyũ my mom nĩ Mũembu rĩu nĩ ndatukanĩirwo nona nĩ ndamenya mũthuri ũrahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ ndĩrahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ wa Nyandarua ũguo ndũrĩ na ciana ndĩna kana kamwe na ndĩ mũritũ thaa ici nĩ ũroneka nĩ ũritũhĩte kana kau kamwe nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu ka mũthuri o ũcio aca wahikĩte nako ndahikĩte nako ũguo agatuĩte mamu wanyu nĩkĩ gĩatũma ũhike umĩte gaka wagĩte mbere no kũhika wahikĩte kana nĩ ũrĩa Ngai aheaga mũndũ mwana gaka ka mbere
ndageire ndauma cukuru uria mundu ekoraga ni agia ndaumite cukuru 2015 ngigia 2016 ndaya 2016 ndakiona riu anake ahinda riu mundu riu ithe wa mwana ucio akiuga ndi munini muno ndangihota kuhikia akindiga agithia akihikania wanyiha waciara no mukienda na ndore munini augire ndi munini muno augire hakiri yakwa ni ya mwana no guciara ni kwa mundu mugima na wendaga hakiri ndendaga ciana kana wagatuire u kana ndagatuire mamu wanyu no wega ciana iheanagwo ni Ngai na ni wekire wega ni guciara mamu wanyu tondu nake ni aguciarire na ni muonanaga na ithe wa mwana ucio wa mbere na ari Muembu na oguo ni na kuu mucii wana kuu mucii wakinyire ki cukuru form 4 wakinyire form 4 okay ana wahitukite wega ndari na C minor wari na C minor riu he kaundu ngukwira umuthi mitambo-ini ino wona C minor iyo yaku ndiari ya tuhu wira wayo no ukurutwo niguo kile gatumire Ngai akuhe C minor ri tondu ni oi he wira ikaruta niguo riu kile gwika wendo gathethuke ukithiririe na weterere Ngai wi monoku ni umburaga Jesu ni mwathani muno uthomaga ku thomaga kanitha wa Bishop Lucy ule wi hari ugo ndandora kwa mbao Abba Salvation and Healing Ministry Abba Salvation and Healing Ministry ni tondu wa roho wa Ngai ri nikio tuhonaga niguo Salvation Healing Ministry kana healing ti kuhonio ni kuhonio wachoka riu woka guko Nairobi mwacemania na kimundu kiho gia kuhenia twacemania na kimundu gia kwira ni gikukugurira ngari poche getagwo poche ki pocho ate alafu ndeka ya mwisho waingira boxi poche kayane ngingira boxi na tugikenjia guikarania oye mwahitanirie ki twahitanirie nake ndagia nda na riu murito wa ihinda rigana atia mieri 6 uguo ni oro riu unwe waumire kuo kana nwe worira gigutiga ni kunyingata nyingatire oye na riu uraikara ku njikaraga hau progi anyingata ni ndathire ngetha kanyumba na hau uguo progi ngianjia guikara hau na kana kau gakwa niki wikaga for now ndire wira tene ni ndirahacuraga ngathie ngandikwa mukawa-ini uguo riria ndayanjirie kungia ngiambia kurwara ugakora gutire mundu urenda kunyandika tondu ndathie ndandikwo nginina thiku 2 ngarwara ngatira ugakora ndanje guturwo ni mugongo maguru ni maraimba riu ugakora ndina mathina ngurani o hindi riu ndathie ngerwo ndigacoke hau wira na muthuri waku ni wa progi aikaraga na kuu reri-ini uguo no wa Githurai ni mucemanagia nake tene ni twacemanagia no thikũ ici tuticemanagia ni akuhuragira thimu ndahuragira ni ani blockire iwe ni umuhuragira rĩrĩa ndamuhũrĩire ngiona ni anjikia blacklist WhatsApp ni ani block ngitigana nake aciari aku meho baba wanyu na mamu wanyu kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ aigana gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ana niwe mũkũrũ aca niĩ nĩ third born mũrĩ mwana cigana anake erĩ na airĩtu erĩ baba wanyu nĩ moĩ mathĩna marĩa ũragerera na mamu wanyu ndingĩhota kũmera tondũ magũkanĩtie ona ti ũguo ihinda rĩrĩa ndagĩire kana gaka ka mbere rĩ mwanake ũrĩa twagĩte nake mwana rĩ arĩ wana kũu gwitũ na nĩ mamũmenire ũru mũno gũtirĩ mũndũ wa gwitũ wendaga kũmuona tondu andu itura ni mamũingagĩrĩra mũno na makauga akoragwo ingĩrĩte kwa ngoma koguo gũtirĩ mũndũ wa mwendete
riu kuhitukira maundu mau uguo ri riu niguo mwanake okire akinjira ndi munini muno na kuringana na uria arero ndangihota kuhikia riu niguo andigire mwana ucio na mieri 6 riu riria andigire mwana ucio wakwa ni amenirwo muno tondu kila mtu onaga mwana ucio ni ekwendio kwa ngoma koguo gutire mundu wa expectaga mwana wakwa no ature riu thutha uguo tukianjia kuhitanagia nao riu gakora tutiraiguana ona ngiuka kuma mucii tutiaiguanaga na like my dad tutiaiguanaga nake na maugaga ni ahoyaga ngoma niki kayari mutongu ni ari mutongu na ni mundu wina mbia muno riu andu othe itura maugaga ni ngirire kwa ngoma mbeca ciake no cikinye 2,000 ni more than 2,000 atongete atia niki na kiari nakio ni ari maproti ni ari ngari ni ari migunda na riu ri na ni ari we niwe wendire gugute riu nundu wa kurakara ni kuingirirwo ni andu othe ri andu aitura akiona nginya andu agwitu ni maranyingirira onake ni maramuingira gutire mundu urenda kumuona akimena akinjira uguo andu akwa nyuma amenete ri noguo matendaga kunyona ri mere makurerere mwana agiguteire niki tondu rundu mundu ni ndigite mutumbi wakwa tondu andu aitu ni maramumena ata soronga sti mundu muru agikorwo ti mundu weri no agakire na maundu mau eragwo ni andu mohoi wa ngoma kuringana na we mutumia wake ri no anga wake mucukagira maundu ta mau ni ndire ndamucuku ona ndire ndamwicire uguo ari muthuri waku ni ndire ndamucuku na ndire ndamwiciriria no nginya umuthi undu ucio ni undigithagia muno niki giatumire andu mamuingirire uguo tondu nginya umuthi uyu andu maturaga moi ni wa kwa ngoma no magietereire mwana wa kwendie kwa ngoma ni ndariendie riu gurie ri Paulina ri no woka guku mitambo ni anikio kiigaga na Ngai akurathime amen na ithu ndukinjaritie na no wanyona ukwenda tuteithania atia ni mathina mariku koretwo ukigerera no manyeru ni mwiroreri urera na kaingi ona tukaga ha ni riri ni undu wa mutumia wa marika maku kana muiritu wa marika maku angikorwo ni aragerera mathina ta mau uragerera tukumuteithia atia kana tukimu advice atia niki ni mathina mariku uragerera itumi kia uke ha hasa niki ni maundu mariku ugereire ni maundu kuonete ni gitumi kia njuke haha ni ndiraiguite nginyite muico na ngerora ngemena tondu ihinda riria ndageire ndeno ndageire ngihuthagira family planning na muthuri wakwa akiuga we ndarenda mwana na ndari rindi kurera akinjira it's either ndutenda kana tutigane ni nani ngimwira ndingihota kuruta nda tondu ndiwe kana nguruta ngacoka riria ngenda mwana njage riu undu ucio kindituhira muno ona ni mehia ona korwo no urute wage ugiungiri ona korwo no urute no gacoka uciare ri ni mehia ni undu ucio ni wandituhire fiu na ngirigwa ni ndarituhirwo fiu akinjira we ndararera mwana nginya handu hakinyire akinjira ona ndati yake thiengethe ithe wa mwana na akinyingata gwake na ihinda riria nyingatire gwake ndathie thimu ya muico iria anyandikiire message anjirire we ndikana muhurire thimu na ndikana mutumire message na ndikana kinye gwake we ni arethire muiritu utari mwana uria kuhikia na akinjira ucio mwana ti wake thie ngamwethere ithe tondu ni ndiraregire kumuruta ni ndiamwirire undu ndamwire ni thengiu muno na Ngai akurathime na kuma ndauma kuu gwake riu ndanjia kwiikaria muturire ndukoretwo wi muhuthu tondu ti undu wa kawaida mundu gukumena ni undu wa mwana wake na nginya arata aria weciragia nio magakumena gutire mundu ungienda gukuona mundu acemania nake arakuria uragia ciana igiri Nairobi uciheage ki kana ringi we na inya na ringi we na inya no ciaki we tondu ena muthuri na we nduri akarigwo waku ukaheki
andu makageria kunjira ndute ndeno ningamera ni ndingiruta reke nge mwana uyu ngamurera na thina yani ugakora gutire mundu urenda kunyona nginya andu ari othe mari hakuhi nanie gutire mundu wendaga kunyona ona andu mucie ni makinyeirwo nginya ni uhoro makimenya ni ndageire nda no gutire mundu ona mongihurira thimu ni undu wa mwana uyu nie ndikoragwo na murata uguo urona tuikarite nae nie ndikoragwo na murata ona gutire mundu ingihurira thimu ndimuhe thina wakwa the only person ndirandikiire message ni Njoroge uri uguo urona hari ucio nowe wacokirie message yakwa ona ingiandikira mundu message gutire no mocokagia just because ni ndageire nda ugakora nginya njikarite mburoti Randi rodi nginya no wone okanjuri ri we kairetu na niguo we munini mathina maya mothe urona ta megugukinyia ku ni urona to kuhota guikara guku gwako kana no nguingatire no ni ngakira ngarigo ndire nondu wa kumwira ngakira ngera ngai no mwihoke ku iguru ria maundu mari mothe urihaga nyumba bia cigana ndihaga nyumba 2,500 uguo ni cingu wakirire riu ri uguo riu we riu uikara o nyumba tu ugeterera ngai riu ni thaa ici njikaraga nyumba tondu ona uria ndathiaga kuhaco ndihotaga ndathi thibitari kwi hindi ndirari murwaru muno ndathi thibitari ngirwo ni ndagitari ndige guthiururuka muno tondu themo nguthie na mbere guthiururuka ndeno ni kuma noguo ndiraturwo ni mugongo na ngaimba maguru ti undu mwega ndigacoke guthie okorwo ni ndirenda ngagia mwana uyu riu ri Paulina ri he kaundu ngukwira umuthi na nona mathina macio uragerera ni maku nwanyita ti makwa kana more ungi o mundu ni ari mathina make na ucokerie ngai ngatho muno tondu we nduri murwaru nwanyita ndukomete thibitari ucokerie ngai ngatho muno ati we uri atumia aria ngai aheaga ciana nwanyita ni kuri mageretie kugia ciana makaremu na angi ni atongu muno angi ni ciana magurite abugutaga ku adopt ciana areraga ciana ciake wewe mwega ni kana gakere ngai arakuhe na ni wekire wega muno ni kwaga kuruta mwana uyu niguo undu na gukwira ni atiriri ithe nduri na kairitu gakuru tutigituona gaka ni kahe ngai egukuhe hihi na akoyona kairitu no kega ciana ici nicio uturo waku ciana ici nicio cigaguteithia matuko-ini maku ma thutha thina nduri miri ningiri wewe munini muno ona ndurite thina muno maica mambagiria na kuria miaka-ini ya 40 no thikiriria wina miaka igana 26 ngithi ndurona ukina tumiaka igakinya haria ugukorwo wina experience ya mathina ciana ciaku umenye na njoke ngwire kaundu kangi gutiri handu mutumia na muthuri maheaga ciana irio ni ngai uheaga ciana irio ona wonaga magika family planning no wega tondu cio ni wendi wao na ni monaga ukiagiriire na ndirauga ni njuru mutikanyite na njira iyo tondu mugaga kurino ni maciaraga muno matikaga family planning niguo twiragwo no ona tuciarite muno ciana icio citu citire ciaga gia kuria gwitu twaciaritwo turi 8 na ukahuruka maigana ona no ko tungire 12 kuria ndogi ukoraga ni andu 15 hindi ya baba itu na mami witu ciana ni twagire gia kuria asa tutiagire guthoma kana tukiaga gia kwihumba ugu nyambe gwacu uyu ndu umwe ngai ndari hindi akareka we urarire na ciana ciaku kana gaka ugukagia wega na njira ya thayo amen na ciguthoma ici na wanyita kindu kile gwika wihoke ngai ndukae kwihoka mundu acio marakumena tigana nao atumia matiuragio niguo atumia matiuragio atumia madionaga ta maritha na atumia aria angi matire tha tondu riu ri kila kingituma makumene niki na urio muritu o uria marituhaga riu ngurie ri irio cia kuria wonaga atia ni kuria nyumba yo yakwa kurio ni kiama ikoragwo kiama kia ngai ni nyonaga ndaruga irio ngaturia marungera ngai ni thank you
tondu ona ni gutukaga mwana wakwa akanjuria mam tunakula nini ngamwira usijali tunapika sahi thaa icio ndiramwira usijali ona ndire onake ona ndire nginya kindu ingiruga ona ndire kindu ingikira riko nie njugaga we survive by the grace of God. Kana kona mundu ringi mundu ni uma na kou agoka ringi agaturehera ta mutu nuthu uguo he kairitu kamwe tuga kazini gakwa kanyendete o uguo nigaikara gogo gagoka gakandehera mutu ona akorwo ni kiro imwe gakanjira ndakurehera mutu uyu urugire mwana gakanyumiriria gakanjira tiga kumaka mwana ucio agoka na kirathimo giaku kau tu noko kanyumagiriria riu nie ni survivor gogo. Kana kau kangĩ nĩ gathomaga? Nĩ gathomaga ge PP1. Gathomagĩra cukuru ĩrĩkũ? Kimbo. Kimbo primary? Gathomaga. No kũu mũtikĩrĩhaga? Nĩ tũrĩhaga. Mũrĩhaga mbeca cigana? Ta rĩu last term tũrarĩhaga 2500. 2,500? Na ndinakarĩhĩra. Ndathire ngĩra mwarimũ anyũmĩrĩrie ũguo hana before thukuru ĩhingũrwo ningakorwo ndimurihite mbia icio. Mwalimu ucio ni etikirire guthikiriria tondu ona gutire mwana hea nginya kigeranio ena balance. Lakini nie ngimwira mwalimu nie haria ndi thaici nie ndingihota kurihira mwana wa school fees etikira tu athome lakini before shule ifunguliwe ningakorwo ndimurihiire na ndunahota riu ndinahota mwalimu aranjirire riu ni make sure before thukuru ni yahingurwo ngorwo ndimurihiire niguo ahote guthie PP2 2,500. Riu ri 2,500 ni cikuonekana. Amen. Na ni cikuonekana nginya icio ingĩ 2,500 cia kuriha tamu ĩyo ĩngĩ. Amen. Ugicoka cukuru ugacoka na 5,000. Amen. Na irio cia kũrĩa nĩ irionekanaga o mũthenya o mũthenya. Amen. Tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Niguo. Uthiaga na mwana waku kanitha? Kũu uthiaga? Nĩ thiaga. Uthiaga o Sunday? Ndithiaga hindi ciothe. Thiaga rĩrĩa ndona fair. Nĩ ndathiaga ĩngĩ mbere before thiĩ kũu no hagĩkinya handũ ngĩhingĩrwo nyũmba. Rĩrĩa ndahingĩirwo nyũmba just imagine ngĩhũrĩra mũhunjia thimũ ngĩmwĩra nĩ ndahingĩrwo nyũmba na arĩ mũhunjia wa mũtumia. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ gũkoma gwake. Erire ciana ciĩhithe ndigakome gwake. Ciana icio ciehithire kuma thaa 1 ya hwainĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ citarĩ ciraumĩra harĩa ciehithĩte ndigakome kwao. Kwao nĩkũ? Nona hau progi. Rĩu ũgĩcenjia kanitha? Ngĩamba gũikara ũguo. Ngĩikara rĩu nĩguo ndacokire ngiuga tondu tene itagĩte mwana nĩ ndathiaga kanitha kwa Bishop Lucy ngiuga nĩ ngũcoka kuo. Rĩu rĩrĩa ndona fair nĩguo thiaga no ndithiaga hindi ciothe. Rĩu rĩ ona ũgĩkarĩa thĩna atĩa? Ona mũndũ wa kanitha angĩgakũhĩtĩria kana ona mũtungatĩri wanyu tiga gũthama kanitha horera o hau. Rĩu nona kũu kwa Lucy rĩ ũkindĩrie rĩu kũu nĩgetha irathimo ciaku rĩrĩa cirĩũka rĩ monage ũrĩa Ngai arakũrathima. Ũyũ werire ciana ciake ciĩhithe rĩ akamenyera kũu kĩrathimo. Niĩ nĩ ndaiguire ũru ngoro tondu wa rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka ngũkaĩre ndĩna thĩna na we rĩrĩa wĩna thĩna wa ngaĩra nĩ ndĩragũteithagia rĩrĩa ndĩrarĩ stable. Lakini tondu ndanamũteithia na ndanarũgama nake ũrĩa wiguaga andũ marũgamaga na andũ. Lakini tondu nĩ ndagĩa thĩna nĩkĩo anjehereire na tondu nĩonire anga arorire akĩona ndĩna nda nĩ ndauma kwa mũthuri wakwa ndĩna mwana nĩ ndahingĩrwo nyũmba agĩciria ngũthiĩ gũikaraga kũu gwake. Ngwĩciria nĩkĩo erire ciana ciĩhithe. Na kuo rĩ ngwĩre kaũndũ kamwe gũthiaga atĩrĩrĩ nona ũguo mũtumia ũcio ekire ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nona ũguo erire ciana ciĩhithe ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩwe nĩkĩ nĩgetha we hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakũrathima irathimo ciaku ciũke rĩ nĩ ũkaririkanaga maũndũ marĩa wagereire. Nĩguo
ithe tiguo tondu ungikarugamagĩria Ngai atia kana ungikamurugamagĩria ki ni magutire gutire undu ingikahota kurugami na riu urona ati uhoro konie mathina maya ke ezin urona riu meguthie nginya ha kana ugu survive nginya ri ni ureciria gucoka na mucii ni ndingicoka na mucii tondu ona ingicoka ingingatho na ciana ciakwa koguo gutire hindi ingihota gucoka na kuu riu nie ni gukira ndakirire ngira Ngai eke nani uria kwenda uria kona ni kwagiriire eke uguo nani ta njira ta ndariria tu ni mathina mariku mangi uragerera mathina maria mangi ngeragira ni nginyaga handu ngaigua ndoro ni hinya ngaigua ndakinya mwico wa muturire ona ndaneciria nginya kwiruta moyo na ngathie nginya ngarugama nginya bara gatagate nginywo ni ngari tondu ni ndemenire na ngimena nginya mwana uyu ndi nake nderiragirio gukua tukue nake ndikanae gukamona ni maria ndiragerera nako gaka kangi ugatigire u kau kangi ni ndeciritie thie ndigatige kuri ithe wako kuguo akoragwo thie ndigatige hau ngiti-ini yakoe ucoke wiyurage tucoke tukue riu no riu ni uguo ithe amenire na ngimenwo ni andu othe oye arafu weciria uguo wagire kwiyuraga niki ndanathie nginya na ngarugama bara no nugamaga no ndimenyaga no anjeheragia bara ndikoraga njikarite handu thi wakora ni weherire na kiundu kiu giukaga rinari kiu gia kwiyuraga riria ndeciria muno ndaga mundu wa kwaria nake ndeciria ndona riu no nie wiki ndigarite ngona Ngai tataranjigua ngeciria uguo ria mucio wekire uguo ri weciria ria mucio weciririe ri kwiyuraga ni wiriga ona last month kwihindira ndiro ndiokire agithomera muno mburoti tondu ndina thiri wa last month wa nyumba ni athomeire na akinjira ciugo ciari na ruo muno riu nginya ngirigwo niki ndiragerera ruo ruru ruothe ngirigwo kai Ngai wakwa athire ku kai Ngai uria uririkanaga andu ake athire ku riu ri he kaundu ngukwira na uthikiririe ndukanecirie ringi maica maku kwiyuraga pole noigua maica maku mothe ndukanecirie kwiyuraga ona ungikaria thina uthie njaga bara ndukanecirie ringi undu ta ucio Ngai uria warekire mwana uyu agende no yaku ri ni angiahotire gutuma mbegu icio ciage gutuika mwana none atumire cituike ki mwana na Ngai uria watumire mwana uyu agie thiini waku ri ithe ndatumire we ugie kuo niguo ndukanecirie uguo ringi Paulina maica maku mothe na Ngai ni agukurathima Ngai ni agucenjeria muturire waku na mathina maya ni meguthira tiga kumakio ni tumathina we ndurite thina we nduri na mathina tumathina twaku ni tunini muno nona andu aya turariria haha ni andu wega muno ni tutaithanagia nao na ni arata akwa etiguo tukumahe namba ciaku cia thimu wathikiriria eroreri nikio kiigaga family uni Paulina wi haha Paulina ndari na watho wa mwiri aca no uria mutumia ageragira mathina munini angikuru ni ukuona ari wega turugame na Paulina niwe muritu ndari wira araruta arikana kanyumba ka 2,500 muthuri wake ni amuteire na akimwira thia akarute ndeno nake Paulina akiona ti wega kuraga mwana uyu to ni uru Paulina ni arararira ni araria thina wa irio cianda muthi mutikurarira muthi ni ngutuma muone gia kuria amen niguo ungikorwo no uhote kugurira Paulina kamutu kamucere gacukari ungenda kumurihira school fees ya mwana ucio arihaga 2,500 o tamu namba yaku ya thimu niki yambia 0714 00 26 26 80 80 tacokera ringi
0714 0714 00 00 26 26 80. 80. Iyo ni namba ya Pauline ya Pia. Nokenda kumuhurira thimu umwe advice kana mataro na kugerera mathina ta maya. O muhurire thimu iyo umwaririe. Dinarata kwa mekuria diaspora, dinarata kwa guku bururi-ini wa Kenya. Tiga kurira kairetu. Mathina ni mari muthia. Andu matituraga mathinite. Aca tugacemania nawe riu mana manenehire. Wina gikari barabara. Amen. Unjuragia wanyonete kuhire ndugakorwo ukindirikana. Unjiraga ndirona ari mukurino ii. Ni ure watongire. Ndingeriganirwo niwe. Riu thaa ici ungihota kuruta wira uriku? Thaa ici ndungiragia tumatharu hau hakunja? Ndungihota nundu wa kugiraga indo icio tene rucini na ni uraimba maguru na guturwo ni mugongo. Ni eguguteithia kairitu tiga kumaka. Hena undu ungiuga ungira mwiroreri atia? Ni undu ringira mwiroreri mwire tiga kurira. Angikorwo mwiroreri wi hau na ni uranyona, ungikona mundu wina thina tani ndukana murage ngoro hari atigarite, tondu nie korwo ti andu mananjuraga ngoro, andu mananjuria ciuria ciina ruo muno. Ningi kwihoya mundu angigoka hari we na thina thi ukageria kumumiriria ni gukorwo ndui rucio rwaku uria rugakorwo ruhana. Ngai ni agerageria mundu ruo-ini na Ngai ni erekageria mundu kwi mundu niguo onekana no amuteithie. Nie haha ndi gutire mundu ungienda kunyona kana ungihe kiugo gia kung'una, heago kiugo gia kunjuraga haria ndigarite. Nie ingimwira ndukanagerie mundu ruo-ini ruria ndiragererio ni andu. Ndukanere mundu kiugo gia kumunina. No ndimwirire o ta uria muigai augire ungikona gakara ka mwaki ndukanahorie kahuhiririe tondu ndui rucio rwaku. Nikujitikiririe riri twambe tukirire tukirire githuri kiu giaku tugiukirire muno na tugicambie muno. Sawa. Uyu uratigire wa kurituhia aracoka araumira agakwira urute mwana uyu murage teti wake. Anjire ti wake no we wina mane wake ni wake ndwanyithitwo na kashifa ndwina nyumukaga okuheana mauru ma mundu uria no nduraheana maku ona ndangiruga maugia na nyita na ihitio na muthenya onomu kawakiri mwega atia we nawe ndire ndamuhitiria tondu ni ndari na bata na kihiko. We nawe weri anbura ukore mutumia uyu ona ngoro nduramwenda tigio uri mucio we naguo ona ngoro ni akuhitiirie ona tigana mutumia uyu teithia mwana uyu ndira weka giko kiu ri kiburaga uria mwendete ri ndweciragia no arituhe riu ni akiri muritu kuigua guo na ni Ngai watumiga ituhe tondu mwana uyu ni kirathimo uraherithia muiritu ni undu wa andu tigana muiritu uyu ona ndukana muteithio no ngikamuna ndukana mwaririe teithia mwana uyu wenda tondu mwana uyu wenda no atumia urumwo we urenda kuheo kairitu kana kahi o kiria Ngai ekona ni kiagirire urira mutumia uyu thimu mutumia no waku kimuheni githe ndwamuraga no waku no aturagia namba yaku thina namba yaku to iyo no coka kumahegea kuria no ari mo wikare tondu na haria makoretwo makiria tu okoretwo kimahe no undu gukurani uyu umenye angikorwo mutumia uyu arathia kenda kwiruta muoyo ni undu waku aririkana uria wamwindire ri ndigwicira nawe no ukorwo na munyaka wina kuuri my friend tiga kwenda kugaya kirumi uyu unatiga nake ona ndugacugurike nake na tikuga ati ona ithu turiega tutiriega ona hanini no mwana tiga kumuherithia utige kuherithia mwana
ni uri ungi wa mbere tumwire ati ni undu wa mwana uria mukuru ucianjirire okoro ndirenda ateithie mwana no ndimuheire ikare nake andu kimune akire ithe ndingimuhe tondu uria ahikirie ndagiaga na no orage mwana waku wamenyera haha no amurage ndingimuhe cio ndingimuhe na riu ndangimuteithia tari nake ni aregire na ningimwira ndikamutwarira reke njikare nake na mathina andigire mwana ucio na mieri 6 na thaici athiete miaka 6 uguo ni wirireire miaka 5 na mieri 4 Ngai agutongoretie Ngai ni egugwika maundu mega no tige kuonania ati kieha kana thina kuri andu me thibitari makomete kuu maragarurwo makihagwo kioro magitwaragwo kioro o atumia rika riaku angi mararira utuku na muthenya nari korwo Ngai no he ciana ndi thina nyaranyita riu ri wapi ucokerie Ngai ngatho riu muthe wathie ndugacoka kuonia Ngai mathina maku kiugo kingiario muno ni kuneneha kinenehaga tondu rurimi ruri hinya wa gwathiriria mwene muoyo na gikuo ore ragweta mathina noguo maraingiha riu thiuye Ngai ni mathina makwa ni makinya muthia Ngai atemaga njira iria ini githikuririo hara kiambiriria ndurimenyaga irio giuka muci ucio wanyita ciana ciaku cikuria ciana ciaku ciguthoma muturire waku ugaruruke wathikiriria riu ngurire muthuri ucio angikora mucokano no mucokano no witikire aikono enda gwaka muci oke eririte aturie maru auge mundu wakwa reke twake muci no mucokano yena nyuka mwendaga atia unegene hano wateirwo ningi riu kaya kuhiteirie na njira iriku ni akuhuraga ndari akuhura Ngai ni egukurathima kairitu amen Ngai ni egugwika maundu mega Ngai ni mwihokeku muno amenyaga kiambiriria kia mundu na kirikiriro kia mundu na thina waku no wakinya muthia witikani na ni Faulina amen Ngai ndahenanagia Ngai aragia ma tukoragia na mutumia ungi murata wakwa tukirana atiriri Ngai ndaiganagirira igenyo na Ngai ndaicagira niguo tondu ni muthingu guko ni mitambo-ini andikio kiigaga live na ndirakurire hindi ingi ona ungikorwo wina undu ungienda guka twariria ni undu wa mathina mari ungikorwo ukigerera ona ni undu wa kwara wega wa Ngai na kuria kurutite na irathimo iria akurathimite nacio uka to mathina turarehe haha aca no ungikorwo wina mundu uraria mathina na ndoi mitambo ino mwirire oke ni ida rikinyite ria twarie cararuko na nikio platform ta ici cigite kuo nigetha ciana ta ici citu mwiri tutoya gatiga kuria mathina nigetha mundu ungikorwo wina ciringi ciake 10 kana 50 ni atige kurarira riu muritu wona heo mwana ari agia na hinya ari ni athia kiringina na kuu kungi tondu ona kuria monanagira na muthuru wake ithu tutioi ndio mariaga nyama na nguku ithu tutiariho no riu thaisi ri riu kiagirire ari athina kana arari na mwana uyu wenda aca na to ni akuhe namba yake nitumusupport na njira tukuona yagirire guko ni mitambo-ini andikio kiigaga live namba itu ya thimu ni 0723 023 684 ona ni huragira ithimu mutirahurira thimu wega this time round hurira ithimu hari ndungi watigia ungira andu aya undu ucio ngingimera eroreri angikorwo mwi hau na ni muranyona ni gutiri uteithio ndegete ona ungikorwo no one time ya guka gucia nanie wi karibu muno o uria tu Ngai angiguteithia naguo ungindeithio nanie no ngene na ni njui muthenya umwe wa mithenya no ngacoka haha guka gucokia ngatho yes oye Ngai gukuiguira tha muturiro waku ni wacenjia amen Ngai ndarekire okue Ngai ndarekire mumwanyu ahune uhune winda-ini ya mamu wanyu mamu wanyu na baba wanyu ungimera atia na ciana cianyu ningimera mari haria aciari akwa muri na brothers yakwa na sisters yakwa mumenye ni ndimwendete muno no uguo muonaga thina mukahurira thimu mukanjira ndimuhoere no ndimuhoyagira Ngai na ni njui muthenya umwe wa mithenya Ngai no akamugarura naguo Ngai ni akurathima nginya baba wanyu na ni akurathima mamu wanyu na nginya ciana cianyu iria muciaranirwo
giki nikio kiambiriria gya kirathimo gya family yanyu na ni mukuona Ngai mukumuona muno Paulina wewe ndungata ya Ngai wewe murathime na nikio uragia no rume wa ukataha nigetha waririe mwiroreri tondu korwo nduri na ngoro ya guka haha ri ona kingoro gitihotanaga niguo uguo wihoke Ngai rugendo-ini uhoyage Ngai ni hoyaga muno wi nyumba thiko ici ni ndagwaguire no ingituria iru uguo hoye Ngai ni nyonaga cioneki kana ngona undu uria uroka ku happen wakiona wewe ndungata ya Ngai riu ndukagwagwe ringi ongerera ringi nigetha rira ukage indo ciaku ukage na security ya indo ciaku niguo Ngai arorathima ciana ciaku amen kaithĩ tukauga kugĩtagwo atĩa Immaculate Murugi Ngai arorathima Murugi amen Ngai arotumaga tũre muno gũkũ mũhuro wa riũa amen Ngai arotuma kone nyina akĩrathimwo amen Ngai arorathima nginya gaka kenda amen nigetha gagĩũka gakore irathimo amen cia nyina na mwarĩ wa nyina amen tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti niguo gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga thiĩ channel-inĩ itũ tũcĩre kĩrĩa gĩothe wonaga hihinya gakengere kau nigetha ũgakorwo wĩ wa mbere kuona kĩrĩa gĩothe tũrarehe coke ũgatwandĩkĩra thamaji hau thĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ Ngai aroririkana Paulina gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ aromũrathima hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra thiĩ channel-inĩ itũ ũtũcĩre ũtũraikĩre ũtũhihinyĩre ngengere coke ũtwandĩkĩre thamaji ũtwĩre atĩrĩrĩ Ngai arorathima Paulina na amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima uturaikire utuhinyire ngengere coke twandikire thamaji utwire atiriri Ngai arorathima Paulina na amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima atiriri gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ aromũrathima hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra thiĩ channel-inĩ itũ ũtũcĩre ũtũraikĩre ũtũhihinyĩre ngengere coke ũtwandĩkĩre thamaji ũtwĩre atĩrĩrĩ Ngai arorathima Paulina na amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima Ngai arorathima Paulina na amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai arorathima Paulina na amũririkane subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima asanteni subscribe na muhurire Paulina thimu mumumiririe Ngai aromũrathima asanteni Mulungu urai ndariri na hinya ikoyake murigane na murirae mumurae mwigemetie na utheru ilahai Jehova inyemerera yothe ilahai Jehova ati ni wewe na hivi ilahai Jehova mukiweta ritwa riake ukainainia kimuhito nyenje-ini ciake mbele yake umuthathaie mwigemetie
yaki muhitonya jaines yake. Ukaina yaki muhitonya jaines yake.